Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Kamono makiria na hare hothe ore tukugeithira tukwamukire umuthe ni mweri 21 July 2025 Monday njega na ni tondu ore kuri na heho andu maraigwa ta July no ikarite miaka na miaka no ni tondu kwi na heho karibu sana hwaini twina Dr. Mbira Gikonyo akoragwo Gertrude's Children Hospital kurego mwena wa Muthaiga na no akoragwo Landmark Plaza haria kungethera thibitari ya Nairobi akirigitana uhoro wigie ears, nose and throat kana ENT specialist na tugukorwo tukiaririria ki uhoro wigie speech delays orodumwe na language disorders hari ciana na atuatu gutaurana Gikuyu atwiririe ati no tugia atiriri gucererwo hari kwaria kuri ciana ndetigo ngororaga statistics haha na ndaikuruka nginya thiini wa bururi wa Kenya ndona ati makiria ma aciari 60 na gukiririria nginya ciana 80 ni cikaraga citari ciramenyekana kwaria kwao magigakinyia kahinda ka miaka 3. So 60 parents 70 acionegi na magacoka makauga atiriri aria mahotaga kwiyumiria guthi thibitari kumrumiriria thina ni andu ta 20 aciangi metagiriria nginya hita ringi kahinda ka miaka 5 ni tondu wa hita ringi different community councils kana hita ringi ni tondu wa gutarwa eterera twana twatuhene tuceragirwo eterera onaga kwa kariria ngagekite ati so maundu ta bacio hita ringi nimo maratuma mucererwo ngoria mwiroreri kana gaku wina ko ni kararia ni kahotaga kwaria fiu karagia language riku na kana una korona language hita ringi hari kathino igwite gako ga kwaria macio nimo maundu maria turenda kurora hwaini Dr. Mbira karibu sana ni wengi muno ndakena muno gukorwo ndina inyu umuthi nigitha tuti kwaria maundu maya ma ciana niguo speech and language disorders tukiuga uguo turauga atia speech and language disorders tu udumwe wa bata muno kwi maisha ma andu othe ni horo wa kwaria mawira maingi na mawira ma ndagitari kana ma wakiri kana ona ateti kana ona ahunjia kana arimu kana ona mundu tawe media people niguo mundu areagira ciugo ciake na mierio yake tu ugena mwana utararia hena thina munene muno na thina ucio ni uria wi mbere yake tondu angikora ate kumenya kwaria maisha make ni mugakorwo mena thina muno tondu mawira maingi ndangiona na to mawira ona ku communicate ki family riu ni thina na kumenya maundu maingi tondu na wathi thukuru guthomithio uthomithagio na ciugo no cokagia na kwaria riu akodrota kwaria hau hena thina munene muno uria gukoragwo kuhana ni ati mavuri maria mathite na mbere muno mwana wothe agiciarwo ni aba guthimwo matu ona tainukite na mathumo matu ni tondu ariri agikondo raigwa ndungimenya kwaria kindu kia mbere tudoko waragia Gikuyu ni tondu wakuria ciari yaku makiere Gikuyu akuna waragia Githweri wakuria andu angi kuria muikaraga makiere Githweri wathie thukuru ugakora arimu makieria Githungu ukamenya Githungu kiu no agikondo raigwa gutire hindi ungiota kumenya kwaria tondu ungigwa niguo tombo ungiota kumenya ciugo icio na icoke gutamuka ciugo icio riu mwana utararia kindu kia mbere tuthimaga ni maundu ma matu tondu kaingi ni matu makoragwo mena thina riu koguo ni tukaritwira ciari akwira mwana utaraigwa no mwaka mutware thibitari nigetha thimwo amenyekane thina wake ni uriku good haya kiuria giaku muciari ugitumaga concern yaku ni tutigutigana na thutha kegemaini no horo igigucererwo kwaria hari ciana kana gathina kangi wonete disorder ciothe 22488 Dr. Mbira Ngurie ni kahinda kariku tungihota kumenya turi ta ciari ati mwana ni acereirwo kwaria riu ciana nyingi igikinya miaka 2 kana miaka 2 na nuthu nikorwo cikiaria no ciuge mom dad no ciabire kwaria tugia tuicha 2 to 3 word sentences na ciuge kuja hapa nipatie hii kana negere irio kana tuthie nja no ite kwaria uguo no ningi kwi maundu maingi mangituma mwana acirwo ni kwaria kindu kimwe ni muciĩ ucio uhana atia turako kana gatika guke muciĩ ke iki muthenya wi wothe na kwi andu mahikagiria ciana ciao nyumba
meiki na magathie riu mwana to cio no ari muni kwaria to ndari na mundu araria nake kwi andu mamandika aruti a wira akiri muno meguthambia nyumba wega muno nethere no matieri na mwana no ko mwana dararirio tuga na githungu ndari na stimulation ndari na mundu uratuma ende kwaria no kana gagaikara tukahorerete uguo kana gathaka tumithako twaku gate kwaria na mundu toguti mundu rakariria icio tucitaga social factors environment ya mucie riu kwaja ko kana ni kana ka mbere na no kugeiko keiki riu no makorere kinya mucie cio hana atia no riu kwi ciana igiciaragwo itekuigua itago congenital deafness kana muciarire wa mwana utekuigua tondu agithondekeka thiini wa nda ya nyina ni na thina wa kuigua matumathia thondekekire wega riu kwina thina tocio no moka mwana athimwo amenyekane thina wiha no kindu kia mbere uria muciari agiru ndukuria kumenya ni kuona kana mwana wake ni araigua tero ona ko kana ni ka miaka mieri 5 uyu ureka mithumba wako ure makovi uguo gikwana wona ni kamaka to ni kaigua undu no giona kana ure makovi gatiramaka ona murango ugithanyu kwa maitia gatiramaka no menya au hena thina kana kona mwana ona akomete hau ni nyumuraria mugatheka story no miari yanyu ndirathinya kana kau ni wega guthima iyo tumetaga response to environmental noise. In other words, mwana makawone ona koda kinyiti hindi ya kwaria ati aiwe inegene ni ararora kana agathituka kana ukanenera kumenya inegene riu reima naku riu ugira mwana ona kwina inegene ndaramenya kwina inegene hau hena thina ni kwenda kurura na mwana enda kwambiria kurorwo tene tigwetera mwana akikinya miaka 5 atekuigua gutiri hindi ya karia riu kugiera kumuthondeka wira muthondeke tene na abire kumuthondeka ena mieri 6 kana mwaka umwe kana miaka 2 na nuthu riu kuna miaka 2 na nuthu ya kutigirira ni ahota kwaria no gietera kinya miaka 5 miaka 6 miaka 7 kuma hau ni hinya muno mwana ucio agacoka kwaria okay so no atugwetera Dr. Mbira maundu no rikane mwiroreri muciari especially ni jetereire kiuria gya 22488 tukuririe kuri ndagitari nigetha tuteithanie haha twiha nigetha tuteithanie so no atugwetera kwaga kuigua number 2 ndari na mwana mundu uramwariria mucie number 3 hi tarige ikoro hi tarige environment area ri macio ni maundu mangicungiriria no ni hari mathina mangi nyumwe marigitari muroraga mukona ni mangi macungagiriria ciana gucererwo ni kwaria kwi maundu mangi taru mwana no agie na mirimo twitaga otitis media akagia na mahira thini wa matu ngona na thini ru iyo no itume mwana age kwaria tondu ndaraigua wega tondu wa mahira macio kana maeme matu kwi makirora jika ukona kinya mahira ni maraima matu iyo no ithukie drama ya matu itume mwana age kuigua na acoke age kwaria kwi mathina mangi mangikorwo me matombo no kumana agiciarwo ndaciarirwo wega kana akiaga oxygen iyo no itume mwana age kwaria riu kwendekanaga mundu athi thibitari gukoyo nyamu tuta comprehensive history iyo history kuwa mwana tena ciaro ya nyina yahanaga atia ni kwenda mathina aciarirwo atia ni akumire thibitari ainuka mucii aikarire ena mieri igana ambirie guthii na maguru make ena mieri igana maundu macio mothe tumetaga milestones motitagia kumenya mwana ucio ni arathii akurite wega nigi tugacoka kumenya muciari ambiririe kuona mwana ucio ndaraigua tari tugwe ciari mu mangikwira mwana uyu ni ari mwega ndari na thina aikaranga akinyitwo ni malaria na mutwara thibitari githonduka malaria akiuma kuu ndaiguaga hata gukorwo malaria ni matumire ore matu kana dawa iria ahiru ni ndagitari ni ciatumire ore matu kana mundu makwire akinyitwo ni murimu ungi wa tombo witagwo meningitis riu ni aragia kuma hindi iyo agitiga kwaria ruga ikiura nigio no tumenye ni murimu ucio urehete thina ucio riu koguo iyo ni ya history ni korwo gibata muno gutotithie kumenya kana murimu watumire mwana wagie guo kana muciarire kana ni thina uriku na riu no wike test nigetha wote kumenya thina wiha na thina ucio ungithondekeka ni ujirire wona tuoka Dr. Mbira Gikonyo turirikanie kana guririkanie kwira aciari uhoro wigie thimo na kudile kwa mwana kwaria rucio ni uhoro wa thikũ ici tondu
thimu ni iragiukire yake ikumi ithirite tugitwa kuga andu aingi niguo maragire na thimu na riu thina wa ciana ingi ni ati marahe ciana thimu tene muno maicini macio no to kuona kana ka mwaka umwe kana miaka iri ugiendaga kiri no kahire thimu ukaigurire cartoon na no ni mwana wa miaka iri ni kuithie kinya kwa YouTube na kwambiria guthaka nayo ni amenyete no mwana ucio ndaragia thina wa guturia mwana na thimu kuma kiroko kinya hwaini kwaja mwana munini muno ni ati egutinda arorete cartoon na ibigite icio riu ageciria andu acio me cartoon ni andu take na kona aria na andu acio matingiaria riu ageciria andu matiaragia ageciria ciana itiaragia ageciria na andu agima maragia riu mwana ucio ukona ndari na motivation kada na gitumi gya kwenda arie tondu aria haria aratinda na indo itararia nake riu igatuma kiongo kia mwana gikure uria gitekwendekana gikaga kindu githaga social interaction na iyo ni thina wiho na thina munene muno riu kuona ciana imwe ona cinini igatuika addicted kana ikanyitikana na thimu ati gute na thimu kana electronic device ni kugia na thina andu aria mathondeka thimu taru America aria mathondekaga Apple kana China kana matitikagiria ciana cia uithi thimu mwana takinyite miaka 11 na ni tondu ni muonete thimu icio no ithukie mwana no ithukie ciana riu kuona ucio ni thina wiho thiku ici na ciana mekwenda kwihoga muno na mwana amenyera thimu kumutunya thimu ni wira muritu muno ni kurira anegene niguo riu muceri ona githayo amunengere tuni amenyerire so mutwiraga atiriri nigetha tuhote kwaria toguo abo idiraria haha gubataranagia maundu matatu number 1 ni araigua gwatwira then the processing then wa gatatu akororwe ena language fine ni ukoraga ndagitari hari mwana uraigua kabisa ona nikota ku follow instructions na maundu mothe ba number 2 hitaregire ndarahota gu process wauga atia nitari muhindi akitwariria haha ari ni tugustasta tugikeciria nete rauga then akorwo hitaregire ni party ne ya gatatu uhoro wigi language uria twarageria ciana citu tuge tarigi wa mutwara gwi shushu wao aramwareria gikuyu oka kuri Gen Z brothers cia kushira mwareria mboka icio ndio ciretwo atia aria ngi baramwareria githungu na githweri kana hitarigi athie cukuru language no mix up ciana number 1 question and number 2 question among the three no she affect mwana kwaria gwake no she affect mwana kwaria tondu roko ndiraigua wega no mugambo cio tuka process wega ni brain no wage kwaria kana ituke part iria cia brain ikorwo igi control kanua no remate ruta wega mundu no wage kwaria no kindu kiria kibata muno ni maundu macio wahutia waiga ati no muhaka mundu mwana ucio arorwo kumenyekana gitumi giake kwaga kwaria niki kumenyekana thina wake uraima mwena uriku riu tondu agirwo wega kumenyekana thina wake uraima mwena uriku no ateithike tondu mwana wina thina tondu kuona mwana ina speech delay twiraga aciari no mwaka macagure rugembe mucii tondu akamwana ina thina mwarie gikuyu mwarie githungu mwarie githweri tekwota kukopu na maundu macio mothe mucagure rugemwe roko ni kundu ta Kenya na kundu tuge kundu ta Nairobi kana Mombasa kana Nakuru kana Kisumu ikuria adu ni cosmopolitan adu maragia githweri matukanite na makaria githungu rutumiraga macagure rugemwe iria yaragio no agacagurire githweri kana githungu no ko mwana wetu ni agathie thukuru ndimutiraga ciari cagura githungu ruga ici gicio guthe amenya ruga ya githungu ni agacoka gwika atia kucimenya no riu ona ugitwa tondu ugicagura gikuyu na thukuru ndagathomithio na gikuyu ni thina ugicagura githweri athie thukuru kwario githungu ni thina nuko kwenda ucagure ruga iria agathomithio nayo thukuru tondu mwana kaigi mundu akoo bagite gorwa guthie thukuru no riu agikamenya githungu kiu thutha-ini no amenye githweri na thutha-ini no amenye gikuyu mungienda kumuthomithia riu mugacagura ruga imwe no gucagura ruga imwe niguo aciari mariganagirwo no moka mukorwo inyuothe muiguanite ithe wa mwana nyina wa mwana akweku na mukinya mwiritu wa wira tondu ngiandika mwiritu wa wira mubaluya oitu
Kibaluya na Githweri umwira ekena mwana amwaririe Githungu tondu Githungu kiu nde kwariria mwana ndio mwana yuko na thina mwingi muno ani to gwa akoiga ne Githungu nyamwiricho rio kwandika nake koroni yo Githungu kiu ndio mugiteithie mwana niguo akobagwe ndege koyo basi andu othe makone marota kwaria Gikuyu riu ko kwendaga ukarora ukikakinya audit kinya muci gwaku good aya tugicoka gicunje gya keri purely ni we kiuria gyaku guhinyagiria gukuhinyiria so twacoka kiuria gyaku gitumari tugithi hare gicunje gya gatatu nigetha tuhote kurigita ni gukuria kiuria Dr. Mbira na gukuria ro riu nigetha tugicoke tukirify haria so wauga before 5 years if at all speech ya mwana speech delay kana kwaria gwake ni gwacererwo kwa arrest kana kumenyekana then agithio until maybe miaka kenda ndaguthikiriria egafio maybe no still we can try to retrieve no igekeria hau miaka kenda kana etano kuringana then mwana ucio ni twa lose speech yake fio so does it mean ko hari undu tungika before miaka kenda and before miaka etano na maundu macio tugika nigetha tu arrest kwaria kwa mwana before tukeri ni mariko so tugucoka thini wa gicunje gya keri ndugathi hara ndukahetukwo ni githomo giki na uririkane gutuma kiuria gyaku SMS number 22488. For all matters health, watch Ndagitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Jarubeta. Oyo. Umete kowethi mati oguo. Thegio nyuma kiama na aha kwa wasege we hiko guororete ku. Ukaguonie. Waigua gegere ukamenya Zenawi Real Estate ni tuoka na mururumo munene wa Ng'ondu. Zenawi tukureheire Juja Eden Phase 18 broti jirigere wega ciena mai na thitima neighbors na ready titles. Broti ici turakwenderia 645,000 na wariha deposit ya ngiriga na rimwe icio ingi tukarekanira na wewe ukugura mweri-ini uyu tugagutuga na mburi me tucerere wobici-ini citu Ruiru Gituamba Plaza ngorofa ya keri kana hura thimu namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate Ng'ondu noru ciena title. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Rũgano rũrũ rũtũire rwĩ rũmboeku no thutha wa ngari ĩno gũkorwo ĩkĩrũgama rĩu wĩharĩrie gũkorwo ũkĩrorera rũgano rwerũ rwa mũtũrĩre wakwa. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o batarĩ makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ũkui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi.
Twacoka na gutire ndoge tugukorwo tugikane gucokia kiuria giaku ni ndakiamukira already na njira nene muno koguo ndagitari ona heka ndo ndaigwa Michael Njenga gikuheherera na koguo ni tugubatara ku address na hi taringi tukwambia na kiukia Michael Njenga tucoke na igina kiuria kigidirorio thiini wa gallery ndikwenda kuburania maundu tondu you know health is very sensitive ndungimenya hari ungihutia mundu agukirire miaka so ndrori atiriri is kana gucererwo kwaria genetical maybe muciari ni acererwo kwaria ni ari na delays riu kwendu maragia gukwa jasusu menda kwa gwitu ni maceragirwo kwaria na mundu mangita macio no wira-ini wa ndagitari gutire horo tocio mwana wikinya miaka iri na nduthu ni agirwo gukorwo akiaria kinya miaka 3 akorwo na language reasonable wikinya miaka 4 akorwo akiaria undu ona mundu atamuwi ni ekumenya ni ati araria language completely clear riu ne niguo andu othe niguo mahana thi yothe wi muthungu wi muhindi mundu mwiruci andu binadamu ni binadamu riu kana kangicirwo ni kwaria kenda guthondekwo kenda kurobwa ni ati kwao niguo mahana aca ni kabanirio na gotene haya nzago ya language no amigwa na Michael Njenga ndaigwa riu kwiciana igia na thina igiaririo ruga ithatu no korwo kana gaciaro kau kabiri kwario kimeru ndugaikara kagethi kakere kuro midwaragia githweri ningi bathie kwa Njenga mabiri kwario githungu riu gwiciana igia na thina kana challenge ya kumenya ruga ici ciothe riu kwendaga ungira gutithia kana kau mucagure ruga imwe mwikare nayo maragie ruga iyo kamenya ruga iyo kangira ruga ici ingi ciothe no kamenye aragithweri no kamenyere ni bahud kana akoni kimwiru kamenyere kuma aciari yao kana acucu riu kugu kwendaga mwana ena thina mugacenjia the environment ona kuni language environment kana rugire muraria undu kana kauge guteithika okay haya ciuria Dr. Mbira na twarega gucicokia please utuhe thiku ingi next week nigetha tucokie haya Wambo sasa mtoto wangu anaelekea 4 years na hawezi construct sentence vizuri hiyo ni shida na mpaka angaliwe no makamana ciororwo hata ukuri na thina wa matu rimwe ni jika rimwe no ikorwo ni muhura kuthambia tu matu rimwe no ikorwo ena mai matu agiho dawa mai macio maniare no makathimo mwana agikorwo dararia kana dararia wega kindu kia mbere ni guthima matu matu magikorwo matina thina riu hindi no ruru kana ena thina ungi ungithondekeka undu ungi no kindu kia mbere ni guthima okay my son yuko 9 years na hajaongea but husikia shida yaweza kuwa ni nini mukamiku mavoi thina ucio no ukorwo ati aigwa mugambo ndarahota gutwarithia mugambo ucio wega itagwo sound processing kinya haria tombo utagucokia iyo no mwakathimwo amenyekane thina wiha amenyekane kana no athondekeke voi ni haha kuhi thibitari ni kuri Mombasa ni kuri thibitari nyingi private na cia thirikari kinya level 6 iruta wira ucio na no atithikire ku Wambo sasa na daktari mtoto wangu yuko 3 years 7 months na ako just few words na huwa anaenda shule na kazi ya shule anafanya vizuri but talking is the issue kindly ask daktari for me what could be the problem and please thank you as you answer my question ukiona anasikia vizuri iyo itoshi ugiwanda ate we waria mwana nyuro na taraigwa ugo tuko ni araigwa wega ona ndore makorogo me morita matuvio reteta def mugambo ogianirira muno ni akuigwa mugambo cio rukwende kana makothime tondu ni kuri nyamu citagwo frequency tari kuri bass ni kuri treble ni kuri mid frequency no makaumenye frequency ni iriku mwana cio araigwa na araigwa na decibel cigana atia kana mugambo wigana atia atathimitu tutingimenya no mwaka athimu tondu athimu niguo tukumenya thina wiha na akona miaka 3 ucio no athondeke raithi etakinyite miaka 4 kana 5 wone akeria wega no mundu angicererwo akinye miaka 5 ni hinya muno ucoka kwaria and that reminds you ni twari na kiriko tukihare Landmark Plaza turore horo wa decibels hearing the sleeping part to sleeping key tumeta kio ya guthima gukomana ABR na kuigwa ABR tympanometry audiometry niguo ni tugwikogwo mwaka utanathira ndagitari ni kunyihia tondu no menya twambaga kumatigithia mawira mao maingi nigetha matuhe space ya gukuonia practicals ureithia gathibitari na mbere na tucokagia gatho Wambo sasa na daktari mtoto wangu akona 4 years na haongei lakini anaitana mam pekee na akizaliwa alikuwa na kablu kwa ulimi inaweza kuwa ni shida gani inaweza kuwa no ukoro nena thina agiciarwo
na akorwo ndahotire kuhuhia wega rĩu mwana angĩakuhia wega agĩciarwo no agĩe na thĩna wa tombo ũtũme aremwo nĩ kwaria ĩyo no makathimwo amenyekane na no makatũgerie gũtuĩrĩria kinya history yake aikĩrire na mĩeri igana athire na magũrũ na mĩeri igana kana mĩaka igana nĩgetha tũmenye nyamũ ĩtagwo neurodevelopmental aspects. He maũndũ ndaigua haha tũkĩũrio marĩa mũgathi kwarĩrĩria kĩmũrĩ mũrega wa mbũi maũndũ ma kĩmũciĩ he gũtuana marĩtwa rĩ nĩ makuruhanaga rĩu ekindi mwe rũgano ndena cousin etagwo Mũrĩu ndanyua njohi na ndĩanyua njohi no ngĩakorire nake ahana mũndũ mũrĩu maitho matune arĩte mũndũ mũrĩu kinya gĩthia gĩcenjia rĩtwa rĩake atĩa mũkĩmũcenjia mũkĩmwĩta atĩa rĩu agĩĩta Wanyũike rĩu ũguo nĩ kuga kwĩ andũ amwe ũngĩrora mathĩna mao ndũgũta gũtarĩria kĩũndagĩtarĩ tondũ ũcio no rĩtwa ahetwo no kuona rĩtwa rĩu rĩramũrehere thĩna rĩu kwĩ andũ amwe ũngĩigua andũ othe arĩa metagwo na thuka wao etagwo ng'ania manyua njohi kana magĩa na mathĩna ma mĩthemba kwĩ maũndũ ta macio thĩinĩ wa society no ithuĩ twĩ mandagĩtarĩ macio ti mathĩna tũhotaga gũthondeka ithuĩ tũthondeka the medical ndagĩtarĩ maũndũ objective no mũndũ angĩkĩigua macio nĩ mathĩna marĩa na moĩ no agĩcenjia rĩtwa kana agĩthiĩ kanitha akĩhoerwo maũndũ macio ithe mengu na bethe rĩmwe nĩ mũrĩũka rĩmwe nĩ njigua mũgĩtwĩra atĩ mũngĩona mũrwaru nĩ mwaremano nake nĩ mũmũheaga the fourth phase of spiritual dimension so nĩ tũrĩrora tũmenye atĩrĩ nĩ ha marĩgĩtarĩ makinyaga magakwĩra rĩu thiĩ kanitha nĩ tũrĩrora ũhoro ũcio tondũ nĩ kaũndũ mũcokerete na no twende kũmenya mũkinyaga ha mũkona nĩ mwaremwo mũkauga rĩu thiĩ kanitha kana thiĩ kũrĩ maũndũ marĩa wĩtĩkĩtie so that is a topic nĩ karehe maũndũ maingĩ mũno but nĩ tũkarora na njĩra ya niseme nini will be very professional about it haya ndagĩtarĩ ngũria gĩkĩ nĩ kĩa Wambũi stammering and stuttering nĩ ndirikanaga ona nĩ nderire Ngai nĩ sorry he kana tũgĩkũra katia hotaga kugasa kakwĩraga atĩrĩ Richo rware matajitaga Wambũi ona gũtuĩka ndambũra kwĩ mũrare majitaga Richo so Richo nimeona gari ya polisi nimeona gari ya polisi kana nimeona ambulance so niĩ kũrĩ nima ndathekaga but later I repented and I told God I'm sorry then ũgũkora ũngĩhita rĩngĩ nĩ stuttering is that also part of speech and language disorders? It is part of speech and language disorders na no ithondekeke through speech therapy. Thĩna ũmwe tũkoretwo twĩ naguo Kenya nĩ atĩrĩrĩ ona ĩndĩ twambĩrĩrie gũtrain mandagĩtarĩ kinya neurosurgeons na mandagĩtarĩ a gũthĩnjana kinya even cardiothoracic surgeons which are top specialists nĩ twaregire gũtrainaga speech therapists so for many years in Kenya gũtiarĩ na any training for speech therapists. It was an omission in the curriculum ya medical training colleges na kinya University of Nairobi nĩyo yakĩrĩ the first university and nĩ hĩndĩ University of Nairobi ĩrambĩrĩria course ya speech therapists after 60 years of independence na MTC medical training college na nĩrambĩrĩirie rĩu ũkona in Kenya we have got very few andũ anini mũno maikĩte speech and language therapy kana speech therapist rĩu ũkona aciari magĩa thĩna nyingĩ mũno tondũ mataũni maingĩ na matirĩ andũ acio speech therapist wĩra ũcio rĩu no magĩthiĩ kwĩ andũ acio metagwo speech therapist some of the thibitarĩ ici nene ikorwo cinao no maiteithĩrĩrie no nĩ thĩna ũkoretwo wĩ kũu bũrũri. Daktari, tuna sheria nyingi. Hai Wambo, mtoto alikuwa akiongea simple words nipe leta kuitana then akashikwa na convulsion. Dreda kuihoka negwadi kite conversation but I want to believe you're talking about convulsion. Akiwa na 1 year, sahi yako 3 years bado wamedelay. Bado anaitana baba, mom, niulizie daktari ataongea ama you see the way Sharimena worry. Anaweza ongea lakini ni vizuri kumenya convulsion hiyo aimit naki. Convulsion yumaga na urugari wa mwili. Convulsion yumaga na kitu tuita like epilepsy. Kana you know a seizure disorder. No mwakathimwo amenyekana. Ngemenyekana nĩ ĩrĩkũ na kwenda angeheo na wone mwana nĩ okawega na nĩ ambiria kwaria. Wambo, niulizie daktari, mtu anaweza fanya aje kwa mtoto already akona speech delay juu ya simu ama nimejaribu withdraw simu but anakataa kabisa juu hadi hawezi kula bila simu. Rĩu ũcio nĩ thĩna mũnene mũno
wina aciari aingĩ mũno na nĩ thĩna wa thikũ ici ndwarĩ kuo tene ona ũngĩthiĩ ũthome mabuku ma ũndagĩtarĩ gũtarĩ ũhoro ta ũcio tondũ ndũonekete no nĩ thĩna wina aciari aingĩ mũno it's an addiction to a phone mwana hana ta mũnyui wa bangi kana mũnyui wa thigara no akorwo na thimũ ĩyo atarĩ na thimũ ĩyo kwĩna thayũ atarĩ na thimũ ĩyo ndangĩrĩa ũguo mũtumia ũcio araria rĩu akorwo we nĩwe nyina ũkabocwo kũhingũra thimũ ĩyo mwana akĩrĩtwo ningĩ aga kũrĩa nĩ kũrwara nĩ ekũhĩnja rĩu hakinyĩte hau no mwaka ũgerie gwetha techniques cia kũrĩa kwithdraw thimũ ĩyo yangĩmũhe toy ndĩngĩruta wĩra ndĩngĩruta what about maybe something like a piano ka keyboard kĩndũ you can try andũ no kũgeria mageragia na gĩkũkĩa mageria no mo mahota mũndũ no agerie anything else ono thimũ ĩyo no rege nayo arere thikũ igĩrĩ kana thikũ ithatũ no ningĩ ũrĩa nyonaga ũngĩteithia mwana ta ũcio tondũ igua ta ena mĩaka ĩtatũ wa macini nĩguo manjĩra no atwarwo thukuru nyamũ ĩtagwo play group tondũ thukuru matiĩtĩkĩria mwana aingĩre na thimũ Montessori nĩ irutaga wĩra ona Montessori and do you think ndagĩtarĩ Montessori na nĩgetha tũtarĩrie mwĩroreri Montessori nĩ system ya rĩrĩ kana gathiaga cukuru as early as 1 year gaka develop na gũtirĩ ũndũ ũngĩmeka cukuru no gũthaka no nĩ ũrarĩha school fees nĩ ũgwĩciria Montessori intervention is something we should adopt thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo itũ no ĩteithie no ona ũngĩrora Montessori gwĩ kũndũ kwĩngĩtaga Kenya kũruta Kenya ĩtondũ there are extra expenses and stuff like that rĩu ingĩra mũciari even ona thukuru ya kawaida ina play school ina handũ andũ marathiĩ gũthaka iyo nĩ kũruta mwana kuma mũciĩ distract mwana aforce gũthaka na ciana ingĩ akora ciana ingĩ iraria ciana icio cimũhũre kana cimũbuli rĩu nake aforce gũteka interest na aforce kinya kwaria no na ciana ingĩ nĩ iraria nake nĩ kwenda kwaria no ahone kuma thĩna ũcio tondũ wathiĩ thukuru ume from 8 maybe ũgũcoka mũciĩ 2 or 3 no ikara mathaa maingĩ mũno ũthe na thimũ ĩyo no akinya mũciĩ andũ maitio na matiu kwenda thimũ ĩyo ĩrĩ for a while rĩu ũguo no ũgerie kũmũ-win off the phone no nĩ thĩna mũnene wĩna ciana nyingĩ na tuona ona ciana ingĩrwo clinic ona ndũngĩrora mwana ũcio atanengeretwo thimũ no aganengerirwo thimũ nĩgetha calm down ũte kũmũ-examine rĩu ndagĩtarĩ ndũgĩtũteithie tondũ rĩu ithuĩ millennials rĩniaga ndĩ millennial yes completely no na nginya andũ aingĩ mũno studio twĩ millennials ona andũ aingĩ maratwĩrorera na tũtinakora matata maratuonia atĩ gwĩkũ gwĩkagwo atĩa the other day I was having a conversation with my mom and auntie rĩu ndĩramũragia atĩrĩ mũtagĩtuonirie andũ acio mũtagĩtuonirie maũndũ macio tũkũruta kũ so we are in a generation where tũtionirie ũndũ wa discoverga wĩ ika ũgaikio kũu fiti thathatũ depend discover so tata nĩ ũrĩa wakoraga tata wanyu ũkĩgĩa mwana ũguo na nĩo maroka gũkũruta thibitarĩ nowadays ũrakorwo na nĩo ũreĩtĩra driver kaũndware mũciĩ you understand nĩ ũgwĩciria nĩ tũgũbatara kwarĩrio the young generation parenting Gen Z na ithuĩ millennial no mwarĩrio no to some extent nĩ gũthũkĩte mũno tondũ rĩu ta rĩu inyuĩ na arĩa akũrũ kũmũkĩra ũngĩrora ũrĩa mũrarera ciana cianyu no mũnine thĩ tero kuona mwana mwiritu nĩ ekũrerwo kinya kinyi mĩaka 18 rĩrĩa aingĩra riko ona kũruga cai rĩrĩa athambio ona gacibo nĩguo gũtirĩ ũndũ arĩeka mwiritu rĩrĩa akahika gwake ũgaikarĩka atĩa nĩ ekũiga tu ciana akarera ciana atĩa ndakahota no na hau nĩ thĩna ũrĩ no anyita ũguo rĩu tiga ona acũcũ na anti arĩa matarutire wĩra wanyu rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũra create the real disaster ĩrĩa ĩgũka tsunami ya disorder rĩu no mwaka andũ mamenye no mwaka ta rĩu gũthambia indo yonekana tarĩ na rubbish no mũndũ ũngĩthambia indo na mwandĩka wĩra wa obici nĩ ekũhota wĩra wa obici mũndũ ũngĩhota gwĩthambĩria nguo ciake na mwandĩka wĩra wa obici nĩ ekũruta wĩra tondũ nĩ amenyire discipline kuma mũciĩ nĩ amenyire how to behave kuma mũciĩ nĩ agĩire na patience tagũta kũruga ngima okorwo niĩ ndikĩũĩ ũrĩa kĩrugagwo kwĩ patience ya mĩrugĩre and that helps you even in normal living in normal life tondũ ũngĩthiĩ like tondũ gwĩ ciana ciumaga Kenya even rĩrĩa Kenya aratwakwa maimaga Kenya magathiĩ England magathiĩ Australia magathiĩ America rĩu ciana icio cia kuma Kenya the worst in terms of ũrĩa maybe tondũ umĩte America kana England ona Kenya mĩaka 7 kana mĩaka 8 nĩ ũkũruga nĩ ũgũthambia nguo tondũ gũtirĩ maids nĩ gwĩka maũndũ mothe ĩni no nĩtaguo we ume Kenya kũndũ ũnanagio na maid no korwo erĩ kinya Sunday maid ekuo ndũrathondeka ona itumbĩ kana cai watwarwo kũrĩa mũrĩmo
besha igenyiha kidogo tuke no kwirugira ndongihota ndi murata mwe wakwa atumite mwiritu wake bururi yogi nduga ne bururi yogi kudaka kirakare hurire mwini ni university akiruka wowe mwiritu waku akimanye ndekire hete miaka yana yothe in advance makino nzo gushoke beshi yaku tondu rumu yake yatu declared a health hazard ndethabia guo ndethabia indo na aria makure kukinya muri kurite rumu yake manitagwo yeni hau ni othinori uri andu mararera ciana cia ru ungiakorera mwana waku wega umuonie guthambia indo umuonie kuhura kuo maundu maya tuona atari maundu matari haya mari ruko tigona mundu utangi fit in society koguo tutige kurera ciana matote no urateithia ni disaster you know no urevangira mathina na urua mathina macio to maku kana mwiritu wake ni generation ingi igana rimwe kana ngiri iguka thutha waku tondu no kamathomithia kuriga na acio angi gutiri niku wake bateire to kwa muthuri twage mbeca cia ruraciru ni nakuma nitugucoka thiini wa gicunji gia gatatu ndugathi haraya oro ri ndugathi haraya no nituracokia kiuria giaku oro tuguo ndagitari aratutara ndugathi hanene ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya rũgano rwa hinya rĩu tarora tigino nĩ acoka rwendo nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ na kĩoneki warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ we wĩ ũ njĩtagwo Rani ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona mwaĩ kũrĩa umĩte mũcamba kũu ti gwitũ mũciĩ na ndangĩgirĩrĩka we nĩ kũ ũrathiĩ ndĩrenda kuona baba apu na time bay aiga ũmũthĩ thĩinĩ wa Inooro TV maria tukuhaririirie Inooro hwaine mucirithania munene kuria honge cia kuhariria githurano ciambiririe mehariria. I don't even own a gun. I don't carry guns. I don't own it anyway. So they thought I had money in the office. If you look at the search warrant, that they have information that I use Mageuzi to distribute money to goons. DCI kweriso ko thitango cia utoi cira-ini wa Boniface Mwangi uria urekereirio na bodi. Lazima uguze uangalie uone kama umeshika mayai yote mawili. Lakini kama uyapati jua kwamba kuna ishara kwamba kuna kitu inaitwa undescended testis ya mayai ambayo hakuteremka vikamilifu. Na tuli na rivoti egie thina wa mbegu cia uciari kuri tuhi kuregera nda. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Thenya wa kerĩ tarĩki 22 wa mũgwanja mwaka ũyũ kana gĩkũnyitanĩra na director wa Jiko wa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited makĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria makĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ngeni ni ndakurumire mbere ya andu othe na kuo ndirenda kuhoya muhera ndaguthaitha ndekera igongona-inĩ rĩa mami twagĩrĩire gũtigĩrĩra Anuji na Anupama nĩ mahikania na githĩ ti kamũbango kega we rĩu no ũmorie akorwo nĩ meharĩirie no wega kwaria manie ndĩraigua ũru kaba Defika atangĩrathiĩte wĩra wa nja tondũ we angĩrĩ gũkũ nĩ tũngĩrakenerera. no wĩgwatĩre rũgambi rũrũ ũgĩtũkĩra star 811 star
346# ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nitwacokereria na twi gicunji kia gatatu no igwa ndereti iregeire guku gatagati ka millennial parents and Gen Z. So Dr. Mbira, you are welcome again getha alpha ya turarera tumenye uria tukumuhandle na Ngai ni egututeithia. So turathi na mbere na kwarĩria ũhoro wĩgiĩ speech and language disorders harĩ ciana na nituracokia kiuria gĩaku. Wambo sasa na daktari, mtoto wangu akilala anang'orota sana na hata anashindwa kupumua, niulizie shida inaweza kuwa ni nini? Esther kutoka Naivasha. How to abiriria kana ni kucokereria no jokitwe Esther thina ria we hoye ni thina wa tonsils na adenoids kana thina wa gaecia maniuru na gaecia mumero nimoka mwana cio thibitari ahuro bisha yonekana kana dawa ni kumuonia kana ni guthinjwo eguthinjwo. Good. Wambona daktari, advise me on what to do now because I have relatively messed my kid with cartoon. He is 2.5 years. Should I take him to daycare this early for socialization? Kiu ni kiuria kiega muno na mwana ucio umenyanite thimu uguo agitwarwo thukuru ni mahonaga tondu athi thukuru arimu matingitikara uthie na thimu niyo no imateithie no ru addiction to television, addiction with thimu ni thina munene muno no mathi thukuru ni marahona tondu akinya thukuru ndukithie na thimu makambia kuma thina ucio wa gutinda mena thimu tondu nitumaga ona to gutuka addicted kana gutira thimu ni marwara kinya maitho ni marwaraga matu ni magiaga na kurio ni mutwe ona gwicia na imwe tukucabagia gukira irotete iroto njuru muno tondu katuni irona ci maundu makumakia ciana ona maundu ma shaitani taru he mwethuire muno etagwo Spider-Man. I really hate that cartoon. Spider-Man ona kono kuhoteke banu riu no akena riu hau ni thino riu kana ciana irarota na indo icio riu kona no ituke emotionally affected no ituke psychologically affected kogo ni thina andu mekwenda mambiririe aciari ni twa book Dr. Mbira tondu ni twa realize ni tuonete gap o muthenya tugiikara haha twagia na topic cia ciana hena gap ya health and medical attention na hena gap ya parenting tondu marigitari macokete guka ha tukirigita ciana magatwira thina nduri murimu-ini wa mwana parenting koguo ntwa book muthenya na ndagitari. Wambo sasa mtoto wangu akona miezi 3 na ulimi yake iko na blue. Giki ni kiuria gĩa gatatu kia uhoro wĩgiĩ rurimi blue. Riu thina ucio ukorwo umite na ngoro ciana nyingi itagwo central cyanosis. Riu no mwaka mwana ucio athie arorwo thibitari kuonekana ni thina wa ngoro kana ni thina wa mikiha ya thakame ya rurimi koguo icio ti thina mundu angikara naguo no mwaka arorwo athimwo ni kinya cardiologist ndagitari wa ngoro kumenyekana thina ucio umite naku. Okay, haya Wambo uliza daktari, nilizaa mapacha boys nikawalea na magikinya 5 years wanaongea Kiingereza peke yake, kuna shida? Hiyo sio shida kama naongea Kiingereza mzuri akoni mara githungu kiegae Githweri no mamenye na Gikuyu no mamenye ona sheria ria mareraga ciana ciao makamenya Gikuyu kana Githungu ungimatwara rimwe thukuru mambire kwaria Githungu kwi ciana imwe mariganagirwo ruga icio ingi no ko mwana ni araria ruga imwe hawati na thina tondu kuga system ciake ciothe ni njega tondu angimenya ako ti njega niguo. Wambo sasa mtoto wangu ako na 4 years na ni ngumu kusikia vile anasema, lakini alikuanga na tongue tie. Inaweza kuwa ina effect yoyote? Tongue tie inaweza affect uguo niko rurimi runyitanite thini wa kanua no rutume mwana ndakahote gutamuka ciugo iria rerikana atumuke. Rikugo no atoro thibitari yo tongue tie itinio nigetha mwana ote kwaria wega na no athimu ona matu kuonekane kana ena mae matu. Tongue ni do Dr. Mbira ni rurimi kunyitana na thi wa kanua ruguru kare mwene kumuvita ko tongue tie naguo na rutero rurimi ja igula gihota na ni tume mwana are munni gutamuka undu toru ni runyitanite na thiini. Wow. Isi no twathoma undu mweru kumana na uhoro wa speech delays nkio itendaga kuharakisha marigitari na kabata cokerio kiuria kimwe mwiroreri but gituteithie guthoma maundu maingi tugacokerio anja nyingi. So Wambo sasa
Mtoto wangu alipigwa picha ya EEG, shida ikapatikana ni kichwa. Tulisaidika na kuna dawa hutumia ya Kepra, wakanishow atatumia 2 years delay ya speech ndio bado imebaki, lakini conversions ziliisha. Uliza dokini aje ne jenzi wafyu ona language nirakwira is a jenzi parent. Haya doki anasema huyo mtoto mpaka achunguzwe. Dawa ya Kepra inasaidia mambo ya hiyo convulsions, lakini mpaka achunguzwe masikio yake ionekane kama iko na shida. Hizo dawa za convulsions zingine zinafanya mtoto awe anachelewa kidogo, lakini mpaka apimwe mambo ya kusikia ili tujue kama pia yuko na shida ya kusikia ama ana shida ya kusikia. Wow. Wambo, sasa mtoto wangu alizaliwa na cleft lip and palate na pia yuko na brain defect ya semi-allobar horoprocephaly. Ndaga mwega? Haya, ako 1 year and 2 months, hajaanza speech. Nauliza daktari kama kuna uwezekano wa speech kama atakuja kuongea. Sasa kuna uwezekano, lakini kitu ya kwanza ni atengezwe hiyo cleft lip na cleft palate. Nikisema ya kwamba hapa mbele ile lip ya juu imekatika, alizaliwa kama imekatika, palate hapo juu, hapo katikati ya mapua na mdomo imekatika, na kuwa rukanua na inyuruni nyitanite. Rumwana ushino maka abe athijwo abode kwa defect issue. Na niweka gano wadirika ni head daktari wa CEO wa Metropolitan Maturi ni mashokete kuthondeka cleft lip palate magathija na maxillofacial, is that correct? Ni maxillofacial. Kogone I know our leader is taking notes to kurikana ni get that to the on the program shavuri Smile Train. Smile Train. Smile Train. Ona getu nituri shanitiri hagio nega gathondeko. Ini kumateithiriria. Tondu akoro hau ne haigukite ona wari irio kana nyoiria rithia kinyamatu na mwena na thiini ikaiga maturu kona mwana dagiota kwaria. Yono makathondeko gutiri njira ingi no makathinjwo. Wow, thank you. So wagwa Gertrude Nimore, I know also kiwa Kijabe Nimare na ku Metropolitan so maturi matiri hagia Kenyatta. I'm not really sure about Kenyatta, but somebody can confirm. Issue on a Ministry of Health egi ukahaneo ya tetureri rado teithio. It's not about advertisement. So tuti harere my baby is 2 years and 5 months. He cannot walk alone a long distance. He has a fear kuanguka, but ukimshika mkono he walks with no fear. What should I do ya kumtoa hiyo fear? Ru daktari nona parenting ni rago. Bari ndina. Ru ako mwana ne kwata guthio wega anyitirirwo yi. No kura dependera anyitirirwo. Akora anyitirirwo o hanini tu. Kuga magoro make mena hinya wa kuiga nae. Nekoro ni psychological fear no gukwidimwe agwire agitikira kwaria yi. Iyo no ateithiririo njira ya raithi no hata ukorwo maiga ni kumunyitirira view akorwo maguru make matina hinya rukugo no makathi thibitari dagitari determine what is the real issue. Daktari unakiria kirathekia ni riri sasa. Wambo, please advise me, niko na mtoto wangu ni mdogo ako 5 months na yeye akilia umwekee cocomelon ananyamaza. Ndio mambo ya cartoon ni shida, lakini cartoon na hizo vitu zinajua kuzamazisha watoto, ndio unaona wazazi wanawapatia ndio wanyamaze, lakini iko na hatari ya kwamba watazoea. Sasa hiyo ni kitu kawaida, watoto wengi sana wakilia, hata wakija hospitali waanze kulia, wanafunguliwa simu, cocomelon, all the wheels going round, hizo nyimbo za watoto wananyamaza. Sasa na ndio unaona wazazi wengi wanawapatia simu kwa wataki mtoto alie. Lakini kulia sio kubaya vile. Wacha alie kidogo azoee. Dunia ni ngumu. Ya ru kwoguo no maka atigire mwana shida kama nyerithi mumuno undu ati no maka korwe nayo hindi ciothe. Aya ru ogera ugatiriri Wambo, mimi niulizie daktari kama ni shida wangu sasa ako na miezi 6 na anaongea already, is that a problem? Miezi 6 anaongea? Hiyo ni kama muujiza. Si watu wengi huongea wakiwa wadogo hivyo. Ageshera katika unika munafi. Lakini ukiona mtoto yuko mbele ya ile nafasi nitakana iwe, hiyo sio kitu mbaya. Ni kama mtoto kutembea kabla hajafika mwaka moja, sio kitu mbaya. Kwa hivyo uendelee tu kumwangalia na kuona atakuwa namna gani. Lakini mtoto kuongea akiwa na miezi 6 ni jambo ambalo si kawaida. Watoto huongea wakiwa na miaka 2. Kwa hivyo hata mimi ningetaka kuona huyo mtoto nishuhudie.
hiyo muujiza likuo. Wow. Daktari, mtoto wangu ako 1 year, haketi chini na hasimami, shida ni nini? I'm worried. Kiu ni kiuria kimwe tukuiga eterera tu na kigido na uhoro igi mwanage ya homa akage conversion ni tukuiga kiu nigetha tutuikare ha speech. Wambo sasa mtoto wangu ako na 7 sasa. Wambo na kama huo mtoto anashinanga na simu all the time but huwa haongei sana, what could be the problem? Na kama huyo mtoto anashinanga na simu sasa alafu ndamfanya aje? Kegudhomere shegamaini na adhimu. Hayo Wambo, mtoi wangu ako 11 months na kg yake iko 4.9 na hasimami peke yake wala haongei. Okay. Wambo sasa ni Anita kutoka Meru. Mtoto wangu hana homa lakini anafungana mpaka anashindwa kupumua na anapumua kwa mdomo. My son is 4 years na hana speech na yeye huenda shule. What could be the problem? Sasa tuanze hiyo miaka 4 ambayo hana speech. Kama hana speech mpaka umpeleke hospitali apimwe masikio. Kitu ya kwanza kama mtoto ongea ni kupimwa masikio. Kwa kama hasikii hawezi ongea. Kama masikio iko sawa, daktari atajua vile tapanga kusaidia huyo mtoto. Anaweza kuwa anahitaji speech therapy, anaweza kuwa anahitaji kupigwa picha ya MRI. Kwa hivyo hiyo ni kitu muhimu sana mpaka angaliwe. Alafu pia ndio wacha nirudishe swali moja, mtoto ambao ana homa na anapumua na mdomo. Huyo yuko na kitu tunaita adenoid hypertrophy. Yuko na nyama ya mapua imekuwa kubwa. Ni maniuru gaisha maniuru ni sio shinenehete. Na cia mumero no makatoro thibitari arorwo ahoro bisha no kuroirutwo Ego. Ndiraharakisha ndagitari ugo tondu he handu ndirenda tuthie. He hindi twokite na maimada thibitari no gwitura ati mwana agirutwo ngai no kumuteithia ku improve kwaria. Haya, number 1 point. Second point, uririkane haria twarire ndakuria tiriri. Does it mean tugika intervention ya mwana ku below 5 years na takiritie miaka 9 hari ndu tugika ahote kwaria, but before then kiuria kia muthia. Hai Wambo uria ndagitari, my son was born through CS at 42 weeks. He cried, but I can say that he has delayed milestones. He walked at 2 years and didn't crawl. He's turning 5 years in September and started talking monosyllables words this year in January. I can say he doesn't have hearing problems since he listens to instructions and responds appropriately. I took him to speech therapist once na sijairudi because aliniambia nirudi na results za ABR, which is quite expensive. The one that was done in the previous school, but tangu nimhamishe masomo imeenda chini, and anytime he's not doing anything anafunga macho, anatingisha kichwa and kutoa funny sound. What could be the problem? Mtoto ambayo yuko na delayed milestones mwanao sherehe wikara thi na guthina maguru make ni kuga ena thina wa tombo na mwaka utwirio gwacokwa gukonekana ndagitari akwari ni mamwirite ethe ABR ni test ya guthima kana mundu araigwa wega etagwo acoustic brainstem response audiometry. Ni kuga ni guthima kana mundu manene araigwa wega. Mwana akomete agikuru tu probe cia computer igathimwo na computer. Iyo ni endekanaga ikuo nigetha kumenyekane kana kweri mwana ucio ni araigwa wega. Toro ko mwana ndaraigwa wega ona wikete ndakahota kwaria. Riu kumania na hau wi mwana ucio no agerie kurumbuyo nake na riu wararia in monosyllables hata ukorwo ni hindi arambiria kwaria tondu ni acereirwo all along. No behavior yengi ya kuinenia kiongo ku make some odd noises auta gukorwo na murimu ungi witagwo autistic spectrum disorder. Na cio ni murimu wina ciana nyingi muno uko na mwana ni aciarwo wega ambire gukura wega no akinya handu akoni araragia rimu akatika kwaria kana akambire kwibehave uguo. Iyo no maka etuke assessed kana thimwo ni ndagitari metagwo neuro developmental pediatricians mamenye kana ni autism. Autism ni thina ukona mwana ona akiigua wega ona ciiga ciothe cinjega akaremwo ni kwaria kana akaremwo ni kugia na social behavior. Na riu ni thina ukoretwo wi extremely common nowadays. North America mega 1 in 30 children. Menayo ndagitari ni tune turika gucokici nginya cio urauga mwana wa mwaka mugwanja ndararia na nginya uyu ngirauga kanyamo ka red coloring ino ya rurimi no nyende tumi address ni kiuria kirorio muno ona nginya uhoro wa asphyxia na maundu macio mothe. Tuhege thigi akiumia giukite riu undu mwe ingiuga ni andu no mwaka mageragie kumenya mwana
arogwo nĩ mũciari mũciari ahana mũraika ũrĩa Ngai ahete wĩra ũcio akora mwana ũcio na mawĩra marĩa mothe turutaga wĩra ũrĩa wa bata mũno nĩ kũrora ciana na kũrora ciana rĩu koguo no mũhaka turute wĩra ũcio tondũ nĩ wĩra wa Ngai na nĩ wĩra ũrĩa Ngai atũhete ona mawĩra marĩa mangĩ mothe turutaga turutaga tuone mbeca nĩ ndĩrerwo mathaa ma studio nĩ mathiru ndagĩtarĩ tũngĩgũkora kũ rĩu ngoragwo ndĩ nyũmba ĩtagwo Landmark Plaza opposite Nairobi Hospital na thibitarĩ ya Gertrudes ya Muthaiga na namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722517611 0722517611. Thank you Dr. Mbera Gikonyo uthi ugeithie Samina Beatrice na mũrathimo nĩ tondũ wa wĩra mwega ũgima mwega wa mwĩrĩ nginya wa ciana nginya wa whatever it relates no gima mwega wa mwĩrĩ ukaririkana nĩ kĩrathimo ũtonga ũyũ ndũgũrĩkaga tondũ ũngĩgũrĩkaga itonga citingĩkuaga wĩnaguo ũgacokagĩria Ngai ngatho. God bless you, bye bye.